Mare do. Rafika ina kuwe. Aya. Rafika do shoka konu mogu na shoka konu mawe. Aterere. Wewe ngoma muri na jira oyo. Ndenda kuria aterere. Ngo toronyu wajo hinyari. Kwanza ni kinya dadi dangioka gukwa thire na gukumwe kugeithia coco. Ukujua kinya dadi tugukua. Diu gwale gukora moyo. Ani akuhwerwo ni muthoni. Thahare. Ni muthoni tukima gukwa kuma ari muhona. Mawe komaku. Ndugwa. Tugukua. Ni ugukua ni njohi. Ndagukangiria kunya na nduiguaga. Ati kumuhura we. Namuhutia. Mamire ni wako. Natha ni ndakuhutia. Karainde. Mamire ni wako. Tajikalia isi ndaigue. Umenye nukuona. Na nilikuwa mweta na yegina na kimaragi kia kawagi gwitu muzi. Eka isi isi yarai hayo kai. Ai. Gonywa tu. Wewe wafio. Nika muweka. Ni okue. Kaya mamwe. Kama mweta na yegina mafa. Nimi tukono. We mwe ni ndakwira ukire we. Ai rukaja ili. Ngai rebea si tusia mugoda. Mugodore ku. Tajoi. Nyine jo nikira. Reke dadi acoke, reke dadi acoke. Kirai. Arathi. Mami. Nini wako ba? Ndikwaria rege ndemu no ndamure mucere thenema-inĩ muonwo na nĩ mwambie gũthaka haha. Mamu na ni ndiraria rĩngĩ. Thegio. Kaya mwamu. Gĩtagwo kiumia gĩa taranda njiguaga Ken Wakora yakĩmĩta Talent Sunday na director taranjĩra atĩ Ken wĩra Talent Sunday na mũthenya wa mũthĩ ndĩna athaki a mathako ma ngerekano athaki twendete mũno nĩ twĩroragira thinema ciao thĩinĩ wa Central Cinema oro hamwe na Central Comedy. Karibuni sana. Thegio mũno. Ũhoro wanyu? Na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na kũmenya tũkĩambia na mũlevi. Njĩtagwo Michael Njua Njoroge na rĩtwa rĩa mũthako nĩ niĩ thakaga ndĩ mũndũ mũrĩu biũ njĩtagwo Mlevi. No thaa ici ndũrĩ mũrĩu? Ho nĩ ndĩagwo hanini no. Aya. Yes. Tuthiĩ ha Triza. Njĩtagwo Triza Wambui no mũthako-inĩ njĩtagwo Mama Edu. Aya. Ani njĩtagwo Edu ni Mwangi na mĩthako-inĩ njĩtagwo Edu. Nĩ tũĩ gwĩ thinema mwĩkĩte tũĩ mũno twendete mũno ĩthakaga hĩndĩ ya Central Cinema yũĩkaine nĩ kũrĩ Ngai no kamũira tũkinye kũmĩrora rĩ no twambe tũrore atĩ mũrĩvi wambĩrĩirie gũthaka rĩ? Nĩ ndanjĩrĩirie gũthaka ndĩ kana kanini. In fact hena possibility kũringana na reke njuge nĩ tongũrũki no titongũrũkie no kũringana no kũgũrũki kanini na maũndũ marĩa njĩkaga rĩ nĩ ũhũthũ ngorwo ndanjĩrĩirie gũthaka ndĩ nda ya mami tondũ ndionaga mĩtugo ĩyo mĩingĩ. In fact ndanjĩrĩirie gũthaka ndĩ kana kanini na primary secondary na nginya rĩu level-inĩ ĩno ndĩ so nyanjĩrĩirie hanene ngiuga nĩ gũkinya. Aya Mama Edu wambĩrĩirie ũrĩ o Mama Edu ũrĩ o mũgima ũguo kana ona we warĩ mũnini? Mũno mũno ndambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Baba twehererie ngigĩ na gwĩka backups nyĩmbo nyingĩ ta cia Ndigi Nduka no thĩinĩ wakwa nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio wa gũthaka no thenema ĩno nĩyo ya mbere yakwa gũthaka no ndagĩthakaga ndĩ cukuru. Aya no tũinĩre karũmbo kau gaku na njĩra nguhĩ na chorus. Baba twehererie ngigĩ Baba twehererie ngigĩ hamwe na memenyi Baba twehererie ngigĩ nĩguo tũthereme. Aya okay taranda nĩ kwa ũingĩ tũkinye harĩ we Edu. Ni no njugire atĩrĩ no njugire kwambĩrĩria gũthaka no anga ndaumire nacio kũrĩa tuĩkaga nĩ twakiumire na kũu ũguo tũtuĩre rĩu nani ndakĩgũire gũkũ ndĩ na taranda niĩ yakwa nĩ ya gũciarwo nayo thaka ngĩte ũguo ndathakaga ndĩ primary ndĩ secondary nginya rĩrĩa ndokire ngĩjoin set books. Rĩu kũu set books nĩkuo ndoneirwo nĩ Rubian Films ngĩoka kũu nĩ Rubian Films rĩu kũu nĩkuo ngoragwo. Nĩguo ũkoragwo thaika ĩno. Mũthako wa nĩ kũrĩ Ngai rĩ Mama Edu nĩwe nyina wa ciana? Nĩ nyina wa iria ici igĩrĩ. Ta twĩre na njĩra nguhĩ ũhoro wa mũthako wa nĩ kũrĩ Ngai. Mũthako ũcio wa nĩ kũrĩ Ngai rĩ twathakaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩ tondũ ciana ciakwa ci cierĩ rĩ ithuĩ twarĩ bamĩrĩ ndongu mũno no mũtumia wa my brother rĩ arĩ na mwana no ndathomire no tondũ Ngai ndaroraga gũthoma kana kĩrĩ Ngai akĩhe mwanake ũcio ũgĩ akarĩma agatherema no niĩ ndona imwe ici ciakwa itiratherema rĩ ngĩciria kũroga mwanake ũcio wa my brother nĩgetha agĩkue acio matikonekaga marĩ ega nĩgetha ciana ciakwa rĩu cioneke no cio no rĩu ndamũroga harĩa ndathire gũita thumu mũgũnda-inĩ rĩ
mwanake wakwa niwe wathiire agikora mwanake ucio akienda kurima akimuna tere ndoke undeithie kurima riu mwanake wakwa athii kurima ri twakigurukire aya reke atuhure au ndu kuhoro ni kuri ngai weka uru niwe weka tena ka video kanini ka muthako ucio Shaka baba sinta sele. Ogoni wetu tabaka. Do. Ogoni wetu tabaka. Alafu ogoni wetu tabaka. wenda ajike atia. Ndio tupige pesa sita. Yego. Pesa kama unachokelia. Yego. Ndio ni kwa ala. Ndio na hapo ndio. Nikiona kama kwa sababu kile hapo. Hauma Sekutulia ya legi. Ole aone kenge wewe kwasa. Ole ohenetie. Niki. Sasa kutulia ya legi. Sasa mimi kwa. Sele. Sele, wewe. Mira, jiwa aja. Eva, mira, el coño yo y de que. Naisi kuwa ni osokera. Iyo kuwa ni osokera. Unajana bwana. Tikana nani? Utikana nani sio? Ah, dudu kama. Maiku bwa lile. Sio la lile. Hebu na wale. Amnoi. Bajaira igaka. Hali hapo kama ha. Ukiona mtu wako wewe ndio anekea. Ona ile kile ta huko. Nataka ukakumgeithia. Ndio wako chiko ngoda utugeithia ki. Oyo acha wewe. dada kwamba kwaria na Edu ni tuona handu wakinyire ru ukiguruka weroragira andu aria managuruka mbere yo kana werorire mithako ya Nigeria niguo hote guthaka wi muguruki kana niki giatumire uguruke uguo ni kejuge nikiheo actually rĩrĩa ndaheirwo script ngĩrwo Edu gũthaka ũũ ndakorire tu nĩngĩrire in that character na ngĩmĩruta ũguo no nĩ ndĩbundithagia kuma kũrora kũrĩ andũ arĩa angĩ mathakaga mĩthako ta ĩyo. Mama Edu atumia arĩa matarangarangagwo thenema-inĩ wĩitanĩrĩria mai kũrakara kũrũa mbara kwa mũtumia ũyũ ũkoragwo hana ũguo kana nĩ harĩ mũtumia njũĩ no ona rĩrĩa niĩ ndaheirwo character ĩyo rĩ tondũ acting thĩinĩ wakwa rĩ no wĩrorere mũndũ uremu ni gwika ureka ta ndire thĩinĩ waku no ni ta thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndahotire kũruta although ni ndiroragĩra movies ta Mama G ukona mũtumia ũcio ndenda kũrangarangwo rĩu niĩ nani nĩ ndutaga kĩndũ kĩu gĩa kwenda kũrangarangwo. Haya mũrevi ũrĩa ũtanyuaga atirĩrĩ na ũtwĩre ma nĩ ũkundaga kanini ũtanatuĩka mũrevi ũtanyuĩte. Mwathani nĩ mũira wakwa atĩ nginya gũciarwo gwakwa ino kuona nyonaga njohi igĩtwarwo kũrĩa yendagĩrio no ndirĩ ndamĩkunda rĩu nĩ kĩheo gĩrwo ikarania na rĩu reke njuge thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ rĩ ndanona aingĩ ao ũkona nginya ũrĩa marepleted ta rĩu niĩ he mũndũ ndarorire biũ ũguo ngĩmenya we wonje ũyũ waku ngũtua ũtonga wakwa na ngĩgĩthiĩ mũthenya ũmwe ngĩgeria audition icio haikinya handũ ngĩtuĩka nĩ ndoyo mũthako-inĩ ũrĩa bado ũkaga gũkũ guo kwa Inooro TV wa Central Comedy hau no Rubian unspotted akĩnjĩra no nyende ũthake rĩu ti comedy gũthaka thinema wĩ mũrebi kumbe ndagĩkorire kũu nĩ kũngorwo ndĩ mwegega makĩria ma ĩni ndagĩkiuga it's well na ngĩthaka mũthako ndĩ mũrĩu na nĩ thakangaga ona kanitha-inĩ ndarĩkia form 4 rĩ nĩ ndekuire mũthenya ũmwe handũ hoteli-inĩ hendagio mũthuri wetagwo ithe wa Ngarĩ ngĩthiĩ ngĩkora athuri marĩ hau thĩinĩ ngĩtua ndĩ mũrĩu na ngĩingĩra hau mũthuri ũmwe akiuga Ngai ima kĩmwana kĩarĩ kĩega magĩa kanitha ma ũrĩa kĩanyua njohi tondũ nĩ kĩarĩ kĩgeranio ndona ndamatiga rĩu marĩa makungiuma na nja ngĩcoka rĩu ndĩcũba othe magũire thĩ ngĩmenya basi
we sawa ukimenya we sawa mama Edu he andu aingi monaga ta guthaka mathako ma ngerekano gutari mbeca rero na ingi twanagerera hau mukaigwa mucere kiuga muthani ndari ona wira no hote kurihira ciana ciaku bithi no hote kuriha nyumba no hote guthondeka option na guthaka mithako ya ngerekano reke njuge guthaka mithako ya ngerekano ni kwega piu wa mbere guthaka mithako ya ngerekano ni ukuhota kuriha nyumba yaku ukuhota guthomithia ciana ciaku na ni ukuhota guikara wega in short mithako ya ngerekano ni miega piu ni irihaga wega rĩu nĩkĩ mũtũbangĩire hihi kahinda karoka kana ihinda arĩa mĩaka ĩtano reke njĩre na Edu ũrĩa mwanake mũnini ihinda rĩa mĩaka ĩtano ũreyona ha ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano ndĩreyona ngĩteithĩrĩria gũkũria taranda ndĩ na ambition ya gũtuĩka one day a producer no nyende gũkũria taranda cia andũ arĩa mena kũu nja nikio rĩmwe rĩrĩa itarĩ set rĩrĩa itarĩ shooting rĩrĩa twĩkaga rĩ ngoragwo kũrĩa nĩ support arĩa marakũra na set books tondũ kũrĩa njugaga niĩ kũu nĩkuo ndamũndĩirwo kũu nĩkuo ndaumire nĩkuo nyonaga actors aingĩ mauma rĩu nĩnyonaga mũthenya ũmwe no njũke nyambĩrĩrie production yakwa na niĩ ndeithĩrĩrie andũ arĩa angĩ maroka na gũkũ tondũ industry no nginya tũsupportane Triza kana mama Edu ni urabanga kuruta rwimbo rwaku una nyimbo cigana ndagika ĩno thaisi ndina album iwe ĩmwe ya baba twehererie ngiri no ĩwe ĩngĩ nĩ iroka very very soon mwaka ũyũ ũngĩkĩambĩrĩria rĩ I have another album ũhoro wa gĩkĩ mĩthako ya ngerekano tũbangĩire ũhoro wĩgiĩ mĩthako ya ngerekano twĩna ingĩ ta 10 ciĩrĩndĩ already nĩ ndĩku cietereirio gũthakwo hena ĩmwe ĩretwo Fistula ĩtagwo Fistula kana Fistula ndukanjĩrĩra mamwĩtagwo Fistula ĩyo ĩrĩa mũtumia angĩrĩmba mũno rĩ agĩa na irima agakorwo nĩ arendugumĩra ũthiũ kabisa we nĩwahota gũtamũka wega ndĩkĩrĩ mũkũrũ ndihota rĩu ĩyo rĩ ĩyo nĩyo tũmũharĩrĩirie na nĩ ndĩku na hĩndĩ ya cancer bado nĩ ndĩku ya cancer ũrĩa mũndũ angĩrora mũrimũ wa cancer no ũhone ũngĩhota kũmenya mbere kũrorwo mbere na gũikara maica mega na twĩna ingĩ ta 10 ciĩ mbere itũ koguo mĩthako nĩ mĩingĩ piu haya Mlevi kamwira gĩbindi gĩkinye kiumia gĩkĩ kĩngĩ mũthenya wa kana twakorwo ha twetereire gũkuona kamwira mũthenya ũcio ũkinye wĩharagĩria na njĩra ĩrĩkũ rĩu niĩ maita maingĩ rĩ ũngĩngora nyũmba rĩ no ugire nĩ ngoragwo ndĩ mũgũrũku ndĩ wika tondũ nĩ nyendaga kuonia arebi how stupid things we do when we are drunk ũrĩa twĩkaga maũndũ rĩrĩa tũnyuĩte rĩu rĩ maũndũ maya twĩkaga rĩ what if we do it in another way tũngĩmeka atĩa na njĩra ĩngĩ matuĩke tuĩke wa kũgunĩka na njohi ĩno nĩ rĩ mũico wayo no ũthiĩ ũndũ ũkinye ũtige kũnyua njohi in fact niĩ ũguo rĩu nĩguo ngoragwo hana rĩu niĩ nĩ ndĩharĩrĩirie mũno na nĩ njũĩ kĩrĩa gĩgũka next rĩ ngathekia nginya ũrĩa ũtathekaga nĩ ũrĩ wona mũndũ ũtathekaga ũcio nĩ aratheka tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrebi even though ti mwega bũrũri-inĩ wa Kenya na nona nginya atongoria aitũ nĩ marũaga naguo na nĩkĩo ngeragia mũno gũthaka ndĩ mũrebi ndĩmonie atĩ still atongoria aitũ ũnyitanĩri wa media especially ĩno itũ ũguo hena ũndũ wĩho mangĩka andũ acio rĩ ũguo mara pop in atĩ TV nĩ ĩronania na andũ nĩ kũmonia atĩrĩrĩ ũngĩtiga kũnyua njohi-inĩ wĩke ũndũ ũngĩ mwegega so mũrebi gũkorwo mũrebi TV-inĩ rĩ ti kuonania atĩ nĩ njohi ĩra entertainwo aca hau nĩ githa rĩrĩ arebi mone atĩrĩrĩ we still nĩ tũra value media nĩ ratũ value mũtongoria witũ nĩ ratũ value tondũ ko atongoria witũ matikorwo mena bata na ithuĩ arebi korwo na tũngĩrĩtwaragwo nĩ itha tweherie gĩthĩna thirikari-inĩ but still nĩ marora makona atĩrĩrĩ mũndũ eka rehabilitation rĩ no acenjie so ngĩthaka ũguo thakaga ndĩgitha ndĩmonie atĩrĩrĩ still bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ twĩna impact no nĩ tũkĩrĩ mũndũ nĩ agĩkorwo na tũmaũndũ tũingĩ hau nahota kũicia cukari Edu ũrĩa mũnini nĩwona ta bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte mĩthako ya ngerekano nĩwona tũrĩ ha bũrũri wa Kenya tukĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩthako ya ngerekano reke njuge ha mĩthako ya ngerekano gũkũ Kenya rĩ niĩ ndĩrona ta thirikari ĩtũnyitĩte ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũnyitĩtwo nĩwona rĩu ta thaa ici nĩ kũroka sheria ingĩ ũgakora nĩ iratũhinyĩrĩria ithuĩ tũrĩ ta athaki thaa ici tũrekereirwo rĩu juzi haha ũguo ithuĩ nĩ iratũhinyĩrĩria na gũkũ ũguo nja
no nyende thirikari nayo rore mithako ya ngerekano ri na njigua nginya president rimwe ni aragiriria uhoro wa mithako to nake ni endete mithako koguo mangihota at least akuja andu na matu appreciate andu na no audience itu ni edita mainago haria tugakorwo twi rucio ndauma na hau njoguo ri actually ni appreciate andu aria mathakaga mithako ya ngerekano na nginya ini athaki othe na waciari na kuja ri na matige ku discourage ciana ciao kuma guka mathako no rimwe ni ma discourage ciana makamera mathako apana gukwira undu ri haga the witness tha ici ati wira wa mithako ya ngerekano ni urariha it is a good job ona koguo aciari nao ma support ciana ya trash eterera guku kaingĩ nduke tuma support na nona na ithuĩ tugacokeria ngatho Royal Media nĩ ũndũ wa ũgĩtũhe station ta ino oro ũguo tũgakora ndĩratũ market gũkũ twĩ humbled mũno na pia tugacokeria ngatho Rubian Films nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũtuoneraga opportunity ta kau na nĩkĩo ngũkwĩraga rĩu thĩinĩ wa thutha wa mĩaka ĩtano rĩ aiko Rubian nĩ hotete kũtũnyita mbaru ithuĩ na tukahota gũpenya rĩ ingĩkorwo ndĩ na Edu akorwo he na Rubian akohe na Triza akohe na Murefi nona tũgũkorwo tũkĩnyita andũ aingĩ koguo nĩho ndĩrona thirikari ĩngĩka no tũthiĩ mbere. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na nĩ tũmwendete mũno tũtiaga gũikara hĩndĩ ĩrĩa tũramenya Central Cinema nĩ roka kana Central Comedy tũmweterere nĩguo tũtheke na tũkenanĩre na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende tũkĩambĩrĩria nawe Mlevi ũtwĩre tukuonaga rĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩkũ na tũgĩrwo nĩ gũtũrora nĩkĩ tukiuma tũthiĩ he Mama Edu na tũthiĩ he Edu aya kamera yake nĩ ĩno mwĩroreri njũĩ nĩ aranyona thaa ici na nyende kũmwĩra mĩthako nĩ ĩthakaga Central Comedy mũthenya wa Thursday kũrĩa thakaga ndĩ Mlevi na ngacoka ngathaka Central Cinema ĩyo rĩu ĩkoragwo na specific days iria tũmenyaga rĩta no mũndũ angĩikara kũrĩire TV maitho especially ĩno ya Inooro rĩ kũu nĩ kuo gũtũngana na ithuĩ na ningĩ no anyone kũndũ kũingĩ tondũ niĩ nĩngĩkaga counseling maybe ya macukuru-inĩ maybe ya na nĩhunjagia in fact ona ndauma haha he TV ĩngĩ ndĩrathiĩ kũhunjia so no ndĩmere twĩkare tuned na ndĩmere kĩndũ kĩmwe mũndũ ndagakue ngoro ta challenge cioka ndũgakue ngoro tondũ niĩ ona ndanona mũndũ akanjĩtĩra wĩra akanjĩra rĩu we ũka kwa MC gongona rĩakwa atĩa ndĩ Mũrebi ũyũ Mũrebi ngamwĩra ĩhĩ ndoka rĩ nĩguo kamenya there is two different people hena Gĩthĩnji kana Njoroge kana Maiko ũcio na hena Mũrebi so wenda comedy rĩ kana wenda kuona Mũrebi ũrĩa ekaga rĩ thiĩ TV-inĩ ĩno nĩũkũmuona handũ harĩkũ no wanjĩta MC rĩ rĩu we expect kuona mũndũ ũngĩ different we expect kuona MC wenda kũnyona ndĩ cancer rĩ we expect kuona ndũkone Mũrebi tondũ ta rĩu niĩ maita marĩa maingĩ ũrongora mathukuru-inĩ nginya na aciari ndĩmaragĩria so that is me so maikare tune mwĩroreri ikare tune tuonanaga gũkũ kwa Inooro TV in fact nĩ thomete njĩkĩte journalism na ndutangĩte na kambuni cigana ũna ndĩta freelancer ũguo ngatwara ũguo maũndũ maingĩ niĩ maũndũ marĩa ndĩme thĩinĩ wakwa nĩ maingĩ nĩ hũraga keyboard ndĩ mũini nĩ rĩu Ngai ũrĩa nyũmbĩte rĩ reke njuge nyũmbĩtwo ndĩ mũndũ wa magegania na nĩkĩo njugaga kũrigia tini nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere Inooro TV. Aya nĩ wega mũno Mlevi na nĩtũrakwendera mawega. Aya tũthiĩ he Mama Edu. Niĩ nyonekaga kaingĩ Inooro TV nĩ mathakaga nyĩmbo ciakwa mũno twehererie ngigĩ kenera kĩrathimo gĩakwa ona no nyone nyinithĩtie andũ aingĩ nyĩmbo tondũ nĩ njĩkaga backups ĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũraigua kũina no ũke ũnjarĩrie nĩ njĩkaga backups hĩndĩ ciothe no ĩkorwo wĩ hau nĩ ũraigua ka wĩna kĩheo kĩu gĩa kũact bado no ũtũfollow page-inĩ itũ ya Rubian Films ũtũraiki kumania na hau no ũtũjoini nĩgetha ũkamenyaga thenema iria ciroka na ũrĩa tũreka mbere njoke njuge ũrĩa ngugĩte rwĩmbo rwakwa rwĩ njĩra rũkĩte ona rĩrĩa andũ manyonire ngĩakemwo nĩ mamakire mũno makĩnjũria Ngai please ũguo wĩinaga ũrikĩrĩte tũrakuonire ndĩkĩnera ũcio nĩ mũthako na no nginya ũrute mũthako ũrĩa kwagĩrĩire ona ndĩraririkana mũthenya wa mbere tũkĩonana mwana wakwa nĩ arĩrire mũno mwana waku akĩnjũria ena mĩaka 5 wakairĩtu kana wakahĩ akĩrĩra mũno akĩnjĩra mam nĩ ũrahũra ndũru mũno rĩu ndagĩrĩire kũmũexplainĩra haha nĩho tũrona mũtukaĩ gakwa ndĩmere we ũraigua wĩna kĩheo ithe gĩa kũina ithe gĩa kũact
wĩ karibu wanyona nĩ gũthiĩ na mbere. No kana nĩ gacokire gagĩgwĩtĩkĩra ngakĩmenya nĩ mũthako. Ona thaa ici kanjũragia atĩrĩrĩ, mami ile sinema yakwa ikunji. Ona mwana wakwa nĩ mũgambo wakwa. Ona njĩkĩte backup aigaga huyu ni mama yangu. Aya, tũkĩrĩkĩria nawe Edu. Niĩ gwakwa nyona rĩ, no haha Inooro TV, na nĩ njũĩ very soon nĩtũroka very soon, tondũ niĩ ona nyuma hakuhĩ gũitĩrwo na gũkũ ũguo nĩ andũ a petrol station. Ngĩthiĩ kũnyua maguta hau ũguo anja nĩkĩ mũtũigĩire mbica ũguo. Ndamera ona rĩu ndathiĩ kũrĩ kwaria na Mũthoni nĩtũroka thaa ici thaa 7 na nĩ hũgĩa tũmaheo maguta. Nona rĩu nĩ njũĩ nĩ matwetereire mũno, koguo tũngĩkorwo tũgĩcoka Inooro-inĩ rĩu nĩ makũngora kũu, kando na hau nĩ makũngora harĩa Kenya National Theatre, nĩ ngoragwo kũu set book-inĩ nĩ manjũĩ, nĩ thiangaga macukuru arĩa mokaga harĩa Liberty nĩ matũkoraga, thakaga na ngubu ĩtagwo Panaka Hands twĩ kũu. Aya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka tũcemanie na inyuĩ gĩcicio-inĩ gũikara tũmwetereire. No ngeithie my mom harĩa ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera rĩ, na ngeithie mũndũ wĩtagwo Mandevu na Kamami Miss Independence harĩa ũguo Zimama. Aya sawa nĩ makĩgeithika, tũkũmendera mawega na tũcemanie gĩcicio-inĩ mũthenya wa kana tũkoragwo tũgwetereire mũno na Central Cinema nĩ tũmiendete mũno mũno mũno, tũtukagĩrĩrwo tũgĩkoma. Geithia mamu na ndũkamũgeithie wĩ mũrĩu. Mamu witũ Susan ndakũgeithia na ndĩramenya nĩ ũnyindoreire mũno. Ngeithie my brothers na sisters ciakwa Molin Gatanga, ngeithie Aileen Mombasa na Karo gwitũ gĩcagi. Aya tũronane hwainĩ.